Aikari a Nairobi ti akenu thutha wa cioro cia kanjũ kuongererwo kuma ciringi 10 nginyagia ciringi 20. Rĩu amwe marauga marĩyumagĩria magathiĩ kĩoro mũciĩ rĩu marĩkoragwo. Aikari a Nairobi ti akenu thutha wa cioro cia kanjũ kuongererwo kuma ciringi 10 nginya ciringi 20. Rĩu amwe marauga marĩyumagĩrĩria magathiĩ kĩoro mũciĩ rĩrĩ angĩ marauga marĩikaraga kĩoro mathaa 2 nĩguo mbeca ciao ithire. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩarĩrĩra kaũndũ gaka na njĩra tofauti, angĩ makiuga maũndũ maya matiragĩkorwo magĩthiĩ wega. Hena Caro the Salonist akauga rekei njokie mahinda kaba ngamie gwakwa me magandu. Hena Nduati Njoroge akauga Muswati hau haku gũikara nĩ sawa gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta nja. Hau ha gũikara nĩ sawa gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta nja. Hena Shiko Mamaki akauga ndehĩre maĩ mai twendi never, ndehĩre mai twendi never. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro na wakĩigua cioro cia Nairobi iria ikoragwo ikĩrĩhio ciringi 20 o mũndũ, kana wathiĩ gũthuguma nĩ 20, wathiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kĩoro kĩgima no 20. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ.